Kĩmwĩrĩ ũrĩa Ngai ombĩte kuonanagwo, tondũ rĩu thikũ ici nĩ gwagĩũkire maũndũ mũtekũhũthĩra mangĩ. Njĩra o yothe ya kũrigĩrĩria ya ũciari. Kũrigĩrĩria ũciari. Na mũnine mwage mĩeri 12, mwaka ũmwe, na mũtiohe nda, basi hau mwĩna problemu, hena Oh, hena gĩthĩna. gĩthĩna, hena Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ athiaga hena kuona gĩthĩna. ndagĩtarĩ. Angĩkorwo no mĩeri 2 3 rĩ, ndũkũrikoya I gũkwa get you. ndagĩtarĩ. Tiga gũtinda I get ũkĩgia andũ, tiga kwĩra andũ atĩ nĩ infertile. Fertility tũthimaga na mĩeri ikũmi na na ĩrĩ. ĩrĩ. What? Mweri wa 13 rĩ, mũtarĩ muona kana rĩ, kana mũtarĩ muoha nda, kana kuoha nda ĩkoima rĩ, mũngĩikara mĩeri 12, mweri wa 13 rĩ, thiĩi muone ndagĩtarĩ. Ĩĩ, hena infertility. One. Nĩ njĩra irĩkũ kana nĩ ndariri irĩkũ itũmaga mũndũ amenye ndarĩ na hinya wa ũndũ ũciari, either tũkwambĩrĩria na mũtumia kana mũthuri? Tũkwambĩrĩria na mũthuri, tondũ nĩo makoragwo marĩ aregi. Gũkũ Afrika rĩ, mũthuri ona akĩaria rĩ, na rĩngĩ nĩwe gĩthĩna rĩ, augaga mũtumia wakwa nĩ agire twana. Tiguo uga atĩrĩrĩ, nĩ twagire twana. Tiga gwĩkĩra mũtumia hau wĩ Tiga wika. Gwĩkĩra mũtumia e wike. Mũtumia arehage 30%, mũthuri arehage 30%, mũthuri na mũtumia makarehe 20%. Kanuthu ka mũthuri, thĩna wĩ mũthuri-inĩ kanuthu, na mũtumia thĩna wa wake ũgoka kanuthu, na 20% rĩ, ona marĩgĩtarĩ matiũĩ. In other words, hau ndarigĩrĩria na kuga ona marĩgĩtarĩ matiũĩ rĩ, nĩ kuga nĩ kũrĩ 20% ya andũ magaga twana na tũtiũĩ gĩtũ gĩtũmi. Tũgeta Ngai, tondũ twamũthima matumbĩ nĩ mega, uterus nĩ njega, mĩkiha ya fallopian tubes nĩ mĩega, ovary nĩ njega, indo ciothe nĩ njega, hormone nĩ njega, na matirahũthĩra any method, nĩ kuonania mũthuri has to blame 30%, mũtumia ablamwo 30%. Icio nĩ 60. 20% nĩ nuthu mũthuri na nuthu mũtumia. Na 20% finally rĩ, tũtio Mũtiũĩ. Tũtiũĩ nĩ Hau kĩĩ. Nĩho Ngai ũkagĩra ũrĩa wariũkirie Lazaro. Rĩu tũke haha harĩ mũthuri, tũrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ. Apart from tondũ kĩũria kĩu nĩ gĩgũka thutha-inĩ, nĩ njĩra irĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtũma ũmenye ndũngĩhota kũgĩa mwana? But before that, nĩ maũndũ marĩkũ athuri mekaga makeroga makagiria magĩe na ũhoti wa kũgĩa ciana? Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ ũmaraya. Kabisa. Chonjo. Na ũmaraya to gũthiĩ kwa andũ acio makoragwo street-inĩ. Ona mũthuri ũikaraga itũũra-inĩ no agatuĩka thenge ya itũũra. Ũmũthĩ egũkũ, rũciũ egũkũ, oke egũkũ. Reke ngwĩre, excess ya kuonana kĩmwĩrĩ, angĩgĩtuĩka nĩ every day, every day, every day, nĩ aninaga hinya wa ũndũrũme. Stoko ĩgathira. Stoko ĩgathira. True. Ah, ũrĩa uma mũgima rĩ, ũgathira, agatigwo mana manyamu matangĩ matangĩ matangĩ. Ona gwaku mũciĩ, ndĩrauga maita 3 per week, ndirauga maita 7, ndirauga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Harĩ kiugo kĩragwo nĩ Agĩkũyũ ĩ, na ndigũkiuga tondũ nĩ rũcinĩ ĩ, no tikuo kũciarithia atĩ gũtindĩrĩra rĩ, tikuo gũciarithia. Ũmũthĩ wambĩtie na kũgũrũ kwega. Namba 2, namba 2 nĩ kũrĩ arũme ona ũndũ ũrona maigananagio nĩ thuruarĩ, ona ũndũ ũrona magĩthiĩ na njĩra. Nĩ kũrĩ arũme maremagĩrĩrwo for whatever reason, makaremererwo nĩ gwĩka gĩko kĩu gĩa kũrehe mwana. Tukauga erectile dysfunction, atĩ mũndũrũme ũyũ rĩ, ona nĩ aiguaga wendo na mũtwe wake nĩ ũrenda, no athiĩ gĩko-inĩ kĩu rĩ, Akaremererwo. Kahana rũtambĩ rwa gatawa karĩa getagwo kanyitĩra. Rĩu ũcio rĩ, ndangĩona, ndangĩgĩa mwana. Namba 3 nĩ mũndũrũme rĩngĩ na rĩngĩ ũthiĩte akagĩa mĩrimũ. I'll give a few examples. Mũrimũ ta wa ũrĩa wĩtagwo wa mũthiori rĩ, nĩ ũtũmaga hahingare harĩa mbegũ ciumaga, hakahingara. Ũcio nĩ ũmwe. Kana ona tiga mũthiori ũrĩa tũĩ, wa ngaĩ ya athuri, ona rĩrĩa angĩrwara kũu kũgĩe germs ciĩtagwo prostatitis. Tugaga prostatitis nĩ rĩrĩa kwagĩa na infection, koguo ĩyo nĩ mĩrimũ. Mũrimũ wa gatatũ rĩ, na nĩyo mĩingĩ mũno rĩ, nĩ rĩrĩa mũthuri agĩa mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ, iria twĩtaga sexually transmitted diseases. Oh, yeah. Akagĩa na gonorrhea, kana akagĩa na syphilis, kana akagĩa na chlamydia, kana akagĩa na Trichomonas vaginalis, akagĩa o mũrimũ. Mũrimũ ũcio ũgathiĩ ũkamũthũkia na kũrĩa thĩinĩ. Njugĩte maita maũndũ mana, reke njuge wa gatano. Nĩ kũrĩ athuri maciaragwo matarĩ na hinya wa ũndũrũme wa kũigana. O marĩ na thĩna ũcio. Mena thĩna ũcio na nĩ iciarĩro. Ona nĩ kũrĩ matarĩ ĩnĩ. Haya, matarĩ ona aingĩ mũno itumbĩ ona tugaga rĩmwe. Nĩ azoospermic. Mũthuri ũyũ nĩ ekuoneka nĩ mũgima, nĩ ekũrarama wega mũno, Oh, yeah. ena nderu nyingĩ mũno, ena ciĩga njega, no mũthuri ũyũ rĩ, agakorwo nĩ arĩ azoospermia. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, gĩthĩi gĩake gĩa gũthĩa sperms, hinya wa ũndũrũme rĩ, gĩtithĩaga ĩnĩ atĩ na nĩ aiguaga na mathiaga o wega na atumia ao. Na akaigua nĩ arĩkia Na maũndũ akaigua mothe. Na akarĩkia, na mũtumia akaigua nĩ kwarĩkio na nĩ akona. Kwega na akona, no agakorwo atĩrĩrĩ, no ta maĩ aita maĩ o ta ma mũberethi. Mũndũ ũcio nĩ Matirĩ ĩnĩ. Mũndũ ũcio nĩ arĩ kĩhonia? Nĩ kũdipendaga, tondũ naguo nĩgetha atuĩke azoospermic rĩ, nĩ tũranagia na nĩ tũhotaga gũtest nĩ kĩĩ gĩtũmi, tondũ no ũkorwo gĩthĩi-inĩ rĩ, na kũrĩa iwaru-inĩ rĩ, no ũkorwo kwĩna mbegũ, kana kwĩna mbegũ na itiragimara, nĩ iratuĩka arrested. Tũhũthagĩra kiugo arrested, atĩ development ya mbegũ icio rĩ, ndiũ kana nĩ ũrĩ wona ona mĩtĩ kana ona matunda ta ibabaĩ, kana ona iembe, kana ona matunda ĩnĩ, ũgakora itunda rĩ warĩatũra thĩinĩ rĩ, rĩtirĩ mbegũ na nĩ rĩru, no rĩtirĩ kabegũ ona kamwe. Ona mbembe nĩ njega na nĩ ng'ima, no wahingũra thĩinĩ rĩ, Hatirĩ nĩ mũcakwe mbembe. mũtheri. Koguo Koguo nĩ kũrĩ athuri Mahana ũguo. Azoospermic mahana ũguo. Na nĩ kũdipendaga na kana nĩ genetic, nĩ kwao kũhana ũguo. Nĩ kũdipendaga kana nĩ arĩ arwara mũrimũ. O ũrĩa atumia tugaga nĩ mara block fallopian tubes rĩ, athuri nĩ marĩ tubes, onakorwo itĩtagwo fallopian, ciĩtagwo ta rĩu ũmwe wĩtagwo vas deferens. Mũkiha ũcio nĩ ũhingaraga. Ũkahingario nĩ ndũ? Ũkahingĩrio nĩ gonorrhea, ũkahingario nĩ chlamydia, o mĩrimũ o ta ĩrĩa ĩhingaragia atumia rĩ, Atumia. Nĩ ĩhingaragia athuri. Nĩ twana kũrerera mũthuri ũngĩ nake e mũnini rĩ, e mwanake rĩ, akĩgũthwo rĩngĩ nĩ maithikiri, akĩgũthwo nĩ tiri agĩtwarithia, akĩgũthwo nĩ akĩringwo na teke nĩ mwanake ũngĩ makĩrũa, kana ona akĩringwo mũthuri ũyũ akĩringwo nĩ mũtĩ wa kĩndũ ta hockey kana mũbira, tube ĩyo ĩgĩtuĩka, vas deferens ĩgĩtuĩka. Nĩ tũrĩ njĩra cia gũthima kana ĩho. Ona 90K rĩ, kũrĩ mũini wĩtagwo 90K ũkaga haha augaga nĩ agũthirwo nĩ njaũ. One ona kũringwo iteke nĩ bunda kana nĩ njaũ rĩ, mũberethi ũrĩa ũrutaga hinya iwaru-inĩ ũgatwara nginya na rũgongo, nĩgetha rĩrĩ rĩu mũndũ ũcio rĩ, agakorwo eho. Maũndũ make mothe nĩ maroneka, ena nderu nyingĩ mũno, ena njuĩrĩ nyingĩ mũno cia mwĩrĩ, no mũkiha wake nĩ wekire atĩa? Nĩ wahingarire. Wahingarire. Nĩ mahingũragwo? Ĩĩ, o ta ũrĩa tũhingũraga atumia rĩ, atumia mahingũragwo. Nĩ tũhingũraga atumia angĩkorwo nĩ gũkũhoteka. Harĩ nyamũ twĩtaga tuboplasty, ya fibrioplasty, na nĩ microsurgery, nĩ tũhingũraga. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, ndiũĩ ngũrie atĩa ndagĩtarĩ, na tondũ ndikwenda, tondũ nĩ kĩroko. Kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũgĩrio mũno nenda-inĩ wa athuri gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo, rĩu nguga atĩa na Gĩkũyũ, masturbation. Masturbation. Nĩ ĩkoragwo na thĩna? Masturbation nĩ gwĩkenia na moko, kwaga kũhũthĩra kĩga kĩa mũtumia gwĩkenia. Ĩĩ, nĩ twanyita ũgekania rĩu. Na moko kana na kĩnda tũmaguta kana na thamuni. Rĩu rĩ, nĩ ũthũkanagia, tondũ wa rĩrĩ, nĩ ta kũhũthĩra rĩrĩ icembe rĩa kũrĩma rĩ, ũkarĩtua gĩcakũri, tondũ rĩu rĩ, nĩ kũhũthĩra tool, kũhũthĩra method kana kũhũthĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ natural, gĩtarĩ gĩtagĩrĩire. Ona nĩ kũrĩ anake thikũ ici mareciria, maratinda tũkĩthomithio gĩthomo gĩtaraingĩra atĩ we ombirwo mwanake e mũtumia, ĩ we nĩ mũtumia wa arũme arĩa angĩ, nĩ ainamagĩrĩra agakomwo nake nĩkĩ? Nĩ arũme arĩa angĩ, ucoga. Rĩu rĩ, ti hega tondũ mũndũ ũyũ rĩ, nerves, nerve endings iria itũmaga cama ũcio woneke rĩ, nĩ ithũkaga tondũ itiaturĩirwo moko, itiaturĩirwo thamuni, itiaturĩirwo maguta, ci harĩa ci fluid. Nĩ irĩ ũgwati mũnene hena ũgwati. Mũno. Akĩrĩ o maratũra gũkũ maugaga atĩ agimara-rĩ, ndarahota kuonana na mũtumia wake, akĩmenyeririe Kũria. Akĩmenyeria kĩga gĩake moko, koguo rĩrĩa agathiĩ kũrĩa gwakorwo arĩ ũndũ foreign na acio ona amwe rĩ, reke ngwĩre Wangeci, amwe ao rĩ, ona makoragwo me so excited, ahota gũkuona ũguo hiana ona nyondo icio rĩ, akarĩkia ahota gũthiĩ mũraini-inĩ, e mũraini-inĩ wa kuoya kĩbandĩ kana e mũraini-inĩ wa bengi rĩ, ahutithio nyondo nĩ mũtumia wĩ hau rĩ, Ona akarĩkia. Ona kĩndũ kĩngĩtũma kĩrĩa Ona gĩtũmaga ona angĩkũhikia rĩ, we ũmenye nĩ watũnga thĩna. Akahana cabbage, akahana tondũ cabbage. rĩu arĩ nĩ kũmirinja hĩndĩ ciothe, arĩ mirinjaga ateharĩirie na atonanĩte na mũtumia wake. Nĩ athũkirie nerves. Nĩ athũkirie nerves, na rĩu rĩ cigĩthĩna tũmĩtaga premature ejaculation, na andũ acio othe me mekenagia na moko kana mekenagia na maguta. Ĩ rĩu ũrauga atĩa? Ona makĩrĩ kuo marareheirwo kairĩtu ka plastic karetagwo atĩa? Karĩa kamũcaina. Karendio Samantha. gũkũ. Samantha. Samantha. Na rĩu ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte, Samantha nĩ plastiki, gacoka rĩu nĩ kĩakĩtwo na harĩa gekĩrwo tũ plastiki Koguo nĩ twega. Ũgwati mũru mũno. Kũmenyera Samantha wathira no ũndũ ũmwe, kũmenyera Samantha na kũmenyera moko na kũmenyera gũkoma na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, they are one and the same thing. Na maũndũ mamwe nĩ matiganwo namo to ũndũ wa ũkristiano kana ũngai, nĩ ũndũ nĩ ũtũũro waku wa hau thutha-inĩ. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo wonaga mũndũ ta rĩu mũtumia waku wamwona akiuma babu rĩ, wamwona njaga rĩ, ũkarĩkia na mũtirĩ nginya mũrathiĩ gĩtanda-inĩ, we kumbabu ya wapi? Atĩ ũkamirinja. Ĩni na itiragwa, mbegũ ici itiragwa kũrĩa ciagĩrĩire. Atĩ we kumbabu Cikwenda ya wapi? kũndũ, mbegũ ici kwenda citĩrĩrwo rĩrĩ kũndũ kwĩna ũnoru, rotuba, kũndũ kwega, ciharĩrĩirio nĩ Ngai atĩ ciagwa kũu nĩ ikũmera. Wagĩcita na kũni waita na gũkũ barabara-inĩ rĩu. Koguo na nĩ tũrĩ ndawa, by the way, nĩ kũrĩ ndawa cia kũ reduce nyamũ ĩyo tũmĩtaga premature ejaculation. Nĩ tũcokagia nerves icio na nĩ tũgiragia excitation ĩyo. Mũndũ ũcio agĩte kogosity, acokererie kogosity. Agacokereria kongoci na akamenya kĩũndũ kĩu nĩgetha kĩrĩagĩrĩra nĩkĩendaga rĩrĩ mahinda, on average mahinda ta ndagĩka 5, 6 nginya 8. Ndagĩka 8 rĩ, nĩ njega mwĩna mũtumia waku, no Haya. rĩu ti pa Tũgĩthiĩ na na mbere. second. Nĩ mwakĩiguĩra inyuĩ tondũ ndĩrona o mũgĩthiĩ na mbere na kwandĩka ũrĩa tarĩ ũcamba mũnene, mũcoke muge kamũirĩtu ũcio ndagĩaga mwana, ngarutĩte mahu maigana na ni wewe ulienda kujishika mĩgwate. Shauri yako. Nĩ ndagĩtarĩ ũrakiuga agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka na jaza, na nĩgetha tũcokererie na ciũria. Ndĩrona no gũtheka mũratheka haha, no ndĩrona kũrĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere na kũria ciũria, ngakĩona andũ no marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, @KamemeTVKenya, atĩ ndagĩtarĩ ũcio akoragwo e wagwan. Ngũririkanie jaza ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill, wandĩke namba ĩno 402 9393, account nĩ mwandĩke jaza, ũtũme ciringi 100 tũte tigiti, na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka kĩa 100,000 cash money. Atĩ wĩke atĩa? Thĩinĩ wa M-Pesa, thĩinĩ wa M-Pesa paybill, wandĩke namba ĩno 4029393, account nĩ mwandĩke jaza, ũcoke ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kĩhumo gũkũnengereria. Njoke ngũririkanie Ginland Housing Development Company nĩ marakũhe media offer harĩ buroti mĩena ĩtiganĩte. Buroti ici ciothe ciĩ kũndũ kwega na nĩ bei njega kũringana na kũrĩa irĩ. Kũrĩa Juja Farm Athi marendia 180,000, Kĩrĩma Mbogo. 280, kũrĩa mwena wa Limuru Mũtarakwa 450,000. Mburoti ici ciothe ciĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na bara nĩ njega. Manyitanĩire na Equity Bank gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhe kahinda karaihu kidogo na nĩgetha ũhote kũithĩrania kũrĩha mburoti yaku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wapigie hii simu namba 0742 819 000, 0742 819 000 kana 0724 252 828. Wabici ciao ciĩ Thika, Victory Plaza, 4th floor, room number 408, kana Githurai gĩa 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building. Ginland Housing Development Company Limited, kũrĩa mburoti ciĩna raithi ona makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Enyathio agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra, ndiũĩ nĩkĩ thimũ yakwa ĩreka haha, ndĩrenda gũthoma ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Wauga hiyo kitu iachwe kabisa. Mutigane na masturbation kabisa, na mutigane na kuonana kĩmwĩrĩ mũndũrũme kwĩ mũndũrũme. Nĩguo. Ona rĩu nĩ kwagĩire mũtumia na mũtumia, nĩ kwagĩire Nĩguo. gũkenania kũrĩ same gender nĩ Andũ- ũru. Mau mothe matigwo. Matigwo. Tũke atĩrĩrĩ, I think ũmũthĩ nĩ tũkũdwell na athuri mũno tondũ makĩrĩ na Ĩĩ, mathĩna. nĩ At time. least mũndũ ũrĩa, andũ arĩa makoragwo very open nĩ atumia na nĩ mokaga anytime na nĩ Ĩĩ. nyonaga magĩkũhũrĩra thimũ. Ĩĩ mũno. Athuri nĩ mehithaga. Ĩni nĩ thoni. Nĩ thoni. Nĩ ũndũ wa kũririkana na kũrĩa managera. Nĩguo. Kana ũndũ ũcio rĩ, ũngĩenda kũgũtha mũthuri rĩ, mũgũthe kĩ area ya kũu kĩanda. Nĩguo. Ahahũkaga mũno. Nĩguo. Tondũ eciragia nĩwe kingi. Na rĩu ũkingi ũngĩaga, kĩrauni kĩa ũkingi kĩaga thahabu kana gĩtuĩkaga ibati. Koguo mũthuri nĩendaga mũno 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 kũgeria gũtuĩka nĩwe champion. Na nĩngwenda kuongerera kaũndũ kangĩ mũira, hihi ona thimũ ĩyo yaku yũkĩre. Nĩguo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthuri rĩ, ũngĩkanona wĩna gathĩna rĩ, ũria kĩũria, tondũ tiwe wa mbere na tiwe gũtuĩka wa mũico. Nĩguo. Rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ona kũrĩ itũmi ingĩ, gwĩ mũciarĩre, gwĩ kũrwara, gwĩ kũgũthwo, gwĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũthuri no akorwo na hormonal imbalance. Yes. Sure. Oh, onao nĩ makoragwo na hormones. Ĩni testosterone ĩkaga process ĩho ya gũtura hinya wa ũndũrũme rĩ, ndũrĩ wakorwo na athuri maragia ũguo na angĩ matarĩ ona gateru. Maragia atĩa? Maugaga atĩrĩrĩ, homoni rĩ, homoni ĩrĩa ĩtagwo testosterone Ĩkanyiha. Ĩkanyiha, na no ũkorwo no tũtonya tonye testosterone yumaga kũ. No ũkorwo nĩtũgũkinya hĩndĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩ mbegũ ĩyo rĩ, Nĩguo. raw material ya gũtura sperm cell rĩ, nĩ ndũ. Nĩ tũgũcoka tũkinye hau. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩ andũ arĩa ĩgũkorwo ũgĩ take mathaa maingĩ gũkinya thabarĩ no thĩna, nĩ thĩna? Ĩ nĩ thĩna ĩyo rĩu nayo rĩ, nĩ opposite ya ũrĩa ũgwĩkaga premature. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kĩga gĩaku rĩ, na harĩa thĩinĩ na harĩa rĩu tiga ici ironekana gũkũ nja, icio tũciĩtaga external genitalia, nĩ kũrĩ ingĩ na thĩinĩ, very important. Nĩ kũrĩ handũ hau harĩa he kabegũ karĩa tũcokaga gwĩta mũthiori rĩ, nĩ harĩ handũ hetagwo ejaculatory duct, na nĩ harĩ handũ hetagwo seminal vesicle, kũrĩa cithiaga ciauma na gũkũ thĩ rĩ, gũkũ gũcurĩtio nĩgetha ũrugarĩ ũnyihe. Ciendagwo ciĩ 3 to 4 degrees lower than body temperature. Ona cia thenge, ona cia thungura, ona cia Ciothe, ciothe. Ciothe ikoragwo icuhĩte nĩgetha temperature ĩkorwo ĩkĩ Ĩ thĩ. ĩ thĩ. Rĩu ciarĩkia gũthondekwo nĩ ciambataga na mũberethi ũrĩa twĩtire vas deferens, igathiĩ ikaigwo gathitoo kau getagwo seminal vesicle. Kuma hau rĩ, hena connection ya brain. Oh, yeah. Mũtwe. Kũhũthĩra brain. Brain no nginya inyitane na ejaculatory duct Ĩ. nĩgetha rĩrĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ tũgũthiĩ rũgendo rũ mũthuri mũrĩu ndangĩhota, nĩ iremaga, nĩ iregaga kuma. Mũthuri Wamĩra. wĩna depression nĩ iregaga kuma. Mũthuri wa mĩra nĩ iregaga kuma. Mũthuri ũra na inyuĩ atumia nĩ ngũmwĩra haha kwanja inyuĩ ngũgwetete. O mũrĩu nĩ aremagwo. Ĩ, haiya, ona Shakespeare akiugire, akiuga alcohol, little alcohol nĩ njegega ĩ, it arouses the man but it takes away the action. Oh, yeah. Nĩ ĩtũmire ende. Ona mĩraa nĩ ĩtũmire wĩcirie, No wathiĩ gĩko-inĩ hacarĩ, gĩkaremerera. Rĩu rĩ, ndũiguaga Ũnakwama. Njũkũ ĩmĩkagwo atĩrĩrĩ, atĩ anyuaga njohi, akoma rungu rwa ũrĩrĩ. Ti rungu pase, nĩ kũremererwo, kana athiĩ ho rĩ, akageria akageria akaya Akageria gũthiĩ kũhũma. thabarĩ, koguo mahanaga o ũguo matũgũgaga. Ĩ, Mũndũ rĩu- nĩarenda kũinũka, ĩ, no nĩarenda ndaramenya. na ndarahota. Rĩu koguo njohi nĩ gĩtũmi kĩmwe, depression kana marakara. Na inyuĩ atumia nĩ inyuĩ ngũthiaga kwĩra kwanja acio agacarage atĩrĩrĩ, Kũrĩ maranjĩra haha gũtũ-inĩ atĩ matirĩ maremererwo. We mekaga ũguo ĩ. Na nĩ amũrũbũ. Ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, kũrĩ ũtindagĩrĩra na gũtirokwo ĩni, o ta ũrĩa ũngĩeterera mbathi ũtindĩrĩre ho uge ah. Koguo Ona nĩ yarema. Kwĩ maũndũ merĩ, nĩ gũkinya na ihenya, tondũ no ũguthũke wĩ mũrĩu, kana ũremwo nĩ gũkinya. Ũremwo, weterere weterere, ũhenanie. Ũcũnge. Ũkahenania. Ũgacũnga. Ũka pretend atĩ nĩ warĩkia na nĩ maheni, ndũrĩ kĩndũ wahũra rĩera. Koguo makoragwo marĩ arĩu, matimenyaga. Matingĩ, ndangĩmenya tondũ hena connection ĩrendwo, connection ya brain, cerebral cortex. Na nĩ kũrĩ hormone irendwo. He hormone irutagwo nĩ athuri na no irutagwo nĩ atumia, ciĩtagwo wa dopamine, a serotonin, adrenaline. Hormone icio rĩ, ingĩrega gũitĩka, ta rĩu mũtumia angĩkorwo na serotonin nyingĩ rĩ, na dopamine nyingĩ rĩ, ona akĩendaga ona mũthenya kaiguaga ena Ena gathĩna ena nake. Gathĩna nĩ mare- Ahana nĩ gĩthĩi. ona na kũrĩ arũme onao me nyingĩ, dopamine nyingĩ, serotonin nyingĩ, ena kĩndũ gĩgwĩtwo ena kĩndũ gĩgwĩtwo adrenaline nyingĩ, ona me mũgũnda makĩrĩma kũrĩa marigũ-inĩ rĩ, rĩu ningĩ igokĩra rĩu igokĩra. O kĩrĩona. O kĩrĩona. Anything in a skirt. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ hormonal Nĩ kamũrimũ. Nĩ hormonal imbalance. Nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa kwaga na gũkorwo na nyingĩ. That's another Na topic. Gũtindĩrĩra kinya Atĩ ũkanogia gũtindĩrĩra mwana wene, ũkaiguaga rĩu ona nĩ kũng'arire. Mũnene tindĩrĩ. Ĩ, atarĩ mũtino tugire ndagĩka 6 nginya 10 rĩ, nĩ kawaida on average, to mũhaka, no nĩ wega gũgĩetangĩrĩra hanini mũgĩthiĩ rũgendo rĩ. Ke ngwĩre, ngwĩrire rũgendo rwa gũthiĩ kũ Naikuru, mũndũ ũmwe rĩ akinyire rĩrĩ o haha Kangemi arĩkia. Ũrĩa ũngĩ rĩ, nake rĩ, ekwenda megũthiĩ Naikuru narĩ korwo no ũkĩe no wĩhold ĩ mũkinye narĩ girigiri ĩ mũikũrũkange, tondũ rĩu ũngĩita narua nĩ mahĩtia. Ũrĩa Ningĩ araigĩra- ũngĩ delay mũkinye Naikuru na ndũrĩ ũrarĩkia, rĩu ningĩ naguo no mahĩtia. Nĩguo. Hena imbalance ĩtarĩ njega. Wauga atĩ nĩ kĩ gĩkoragwo na thĩna? Nĩ connection ya rĩrĩ gĩko kĩu na ciĩga na blood na thakame. Na nĩho hokaga rĩu a Viagra, nĩho hokaga a Vega, tondũ he hormone ĩngĩ, he o ka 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 molecule kangĩ getagwo nitrous oxide. Nitrous oxide nĩyo ĩrĩtũma rĩrĩ mĩberethi ya thakame rĩ ya mbũrũrũke na yarame, nĩgetha thakame yume ciĩga-inĩ ĩthiĩ kĩĩ-inĩ, kĩĩga-inĩ Maũndũ-inĩ kĩrĩa. Marĩa. Rĩu rĩ, nitrous oxide ĩngĩkorwo nayo nĩ ĩracinwo narua mũno ĩgathira rĩ, rĩu ningĩ ndehota, rĩu no nginya ĩcarĩrĩrio ũrĩa ĩgũikaranga, na nĩguo rĩu nĩyo mechanism of action ya Vega na Viagra, ya kũ make sure that nitrous oxide rĩ Nĩyacina. ĩ chemical ĩho ĩmĩeheragia, ĩtagwo phosphodiesterase. Phosphodiesterase rĩ, nĩ ĩcinaga nitrous oxide ĩkamĩeheria. Vega na Viagra rĩ, ĩthiaga ĩkarũgamia nitrous oxide ĩngĩongerereka mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nayo erection ĩkongerereka. No mũmenye nayo ĩ dangers ciayo, tondũ thakame ĩno yonereirio one direction na nĩ ĩrehage low blood pressure, na nĩ ĩtũmaga ngoro ĩhure kahora na mũndũ ũcio akoma. Mũtĩ ũcio ũkoma, na manakorererwo arũme. Tũgetwerwo rumu atĩ Mũgete mũthuri rĩ, mũthuri. Arokire haha rumu ĩ, na rĩu tũrona ta atarĩ ho. Na matikuaga na atumia ao, makuaga na hiki. Ũmwe aratigire ngari harĩa haitũ harĩa kabati. Ala. Agatiga Mercedes na mũtumia akamwĩra kengũre kanyamũ harĩa, agathiĩ kwa Naomi na makehingĩra na nĩ Kwa Naomi. Mercedes. Nĩ kũ? Kũndũ na kũu we ma kũu rĩ, mũtĩ ũkoma. Naomi nake nĩ kubabu. Naomi rĩ, Agokĩra ona nĩ gwathũka rĩ, agokĩra agatiga hinga na nja, agathiĩ Mombatha. Mũtumia nake akanoga. Akainuka. Akoya Akainũka Mercedes. kwao Kĩrĩnyaga, ngari igaikara hau thikũ 4. Andũ rĩ a itũra makambĩrĩria kwĩrana na gũkũ nyũmba ĩno nĩ ĩranunga na Naomi anga ndonekaga, kumbe mũndũ atigirwo e mũruruma atarĩ nguo. Koguo maũndũ macio mamwe nĩ rĩrĩa we overdose kana rĩngĩ wĩna Mũthuri ũcio mĩrimũ nĩ ĩngĩ. Nĩ overdose. Overdose wahota gũkorwo nĩ ũnyuaga ndawa cia blood pressure. Mũndũ ũnyuaga ndawa cia blood pressure Nĩaikare kwao. Nĩ atigane na maũndũ macio, tondũ wona cianyitana ndawa cia blood pressure kana cia gĩcukari. Mũndũ wothe wa cukari akae kwa bibi yake. Akae kwake, ona gwathũka atĩa we ikara gwaku, ĩ tigana na maũndũ Ama maingĩ. apumzike. Ũtangĩkĩrwara atĩ nĩ ũndũ wa kwaga kuonana na mũtumia? Hakuna ugonjwa, gũtirĩ mũrimũ ona rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Reke ngwĩre wa ngeci, it is subject to feedback mechanism. Mwĩrĩ wa mũndũ rĩ nĩ ũrĩ kaũndũ kaugaga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ anina mĩeri 4 5 ateonana na mũndũ, manufacturing ĩga switchwo off. Karĩciragia abatĩrĩ agatoreki maikaraga ũguo nĩkĩ? Gũgĩkinyaga hĩndĩ mwĩrĩ wona mwĩrĩ ona ũrĩa ũrutaga matarĩ maigana rĩ, ũgĩtigaga kũruta. Ona mwĩrĩ ũrĩa ũrutaga maithori rĩ, maithori marĩkia kũigana ma kũlubricate maitho rĩ, kĩndũ kĩu nĩ subject to feedback mechanism. Koguo ũyũ ũrathiĩ gũteng'era, no harĩa twambĩrĩirie atĩ thĩna ũmwe wa ndũrũme nĩ gũtangatanga. Ĩĩ, nĩ gũthiĩ here and there. Na rĩu ona na rĩu rĩ, nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ona no wage twana nĩ gũthiĩ mũno, nĩ gwĩtwetha mũno, ũgakoragwo ndũrahe chance sperm ciaku imachue, ciagĩre. O karĩa gathi kwagĩra ũgaita, o karĩa gathi kwagĩra ũgagaithiĩ, o karĩa gathi kwagĩra ũgagathiĩ. Rĩu ũcio nĩ mũtino. Wacha kwanza andũ arĩa mendaga gũciara rĩngĩ tũmwana tũnoticĩte atĩrĩrĩ, for you to get a baby boy, do it on the 13th day and ũkorwo wĩna thikũ ta 5 haha mbere ũtegwĩka ũndũ, ũtegũita, nĩgetha rĩrĩ thikũ icio 5 rĩ cia accumulate cingĩhe. Rĩu that is a normal thing, that is a kawaida thing. Ti kwagana tũragana, tũraria science na hatirĩ njĩra ĩngĩ. Thondekaga athuri o rĩrĩ gathi kwagĩra bagaita. Ĩni wona ciagimara, ciaingĩha, ciaingĩha, ciaingĩha rĩ, o igĩthiĩ gũkinya atĩ tũthimaga indo nyingĩ mũno kũrĩ athuri. Tũthimaga speed, tũgathima ũrĩa yũmbĩtwo, tũgathima nĩ cigana quantity, tũgathima kana cina mũrimũ, tũgathima kana cina energy ya fructose, kana tũgathima kana cina nĩ kana cina ciongo njega. Ingĩkorwo cina ciongo njega na ikorwo nako kamũcaguthĩ kacio karĩa kainaga ũguo nĩgetha ithiĩ gakorwo ke gakuhĩ, ningĩ itingĩthiĩ, ithiaga ta thamaki. Now let's go back. Tũthiĩ thĩinĩ wa gũthondeka rĩu, thĩinĩ wa ũthondeki. Ũthondeki. Mathĩna mau mothe nĩ wa gũkorwo ũgĩtwĩra, na watwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ athondekwo nĩ ndagĩtarĩ take time nĩgetha indo cimachue. Ti gũthondekwo wanengerwo ndawa ũmũthĩ nĩ ũteng'erire kwa Naomi surely. Ĩĩ, rĩu no nginya mũrekererie rĩrĩ process ĩyo ĩtagwo rĩrĩ spermatogenesis. Na nĩ njũĩ nĩ twĩroragĩrwo nĩ marĩgĩtarĩ maingĩ mũno, mamwe ma professor makwa, ona arimũ akwa a Professor Karanja. Nĩ njũĩ nĩ mandoraga. Na nĩkĩo ngoragwo na confidence and I know what I'm talking about. Let's go back now to the treatment. Treatment nĩ Whichever the rĩrĩ. case, whichever the case, kana mũndũ nĩ athire kwĩgwata mĩgwate na maguta, kana mũndũ nĩ athire kwa Naomi, kana mũndũ nĩ ena mathĩna mau mothe, treatment yambagĩrĩria ha? Ndũkanethiĩ gwĩthondeka, that is number one. Number two, ũrore nĩ ndagĩtarĩ wa mũthemba ũrĩkũ ũragũthondeka. Number three, ũmenyerere wambe ũthimwo nĩ tube ĩmburokire, ĩ nĩ kũrĩa wĩna nyamũ ciaku itaragimara, ĩ cigimaraga ĩmwe rĩ, ĩmwe one ĩtĩkaga thikũ 72. What? 72 days for one sperm to mature. What? From zero to maturity, on average 72 days. Kũrĩ andũ makĩrĩkagia na 65 days, kũrĩ andũ marĩkagia na 90 days. One sperm takes 72 days to mature, no o ndagĩka, o ndagĩka, o second, o second rĩ, ciambagĩrĩria gũturwo billions. Harĩ ũguo ndĩ haha kuma rĩrĩa njikarire thĩ, no ũkorwo nĩ ndurĩte ta nĩ nyambĩrĩirie process na bilioni ta 10. Haya, Ũguo nginya rĩ, wĩ rĩu mũkũrũ? Rĩu rĩ process ndagĩkũra no komĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ndakũraga. Ona athuri amwe akũrũ kũnjinda rĩ, mena mĩaka 20 makĩrĩ ona ihĩ. Atĩrĩrĩ, ciambagĩrĩria gũturwo immediately, pacha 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 pacha. Eh, nĩ gĩthĩi. Nĩ Rĩu rĩ, kĩganda. Tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, ciambĩrĩria gũturwo, ciaturwo rĩ, Eh. within 72 days ikamachua, igaitwo. Iria ciothe hĩndĩ ĩyo arona gĩko kĩu rĩ, igeka atĩa? Igaitĩka. Igathiĩ. Rĩu rĩ, koguo rĩ, ndauga hena process ĩtagwo spermatogenesis. Genesis nĩ kwambĩrĩria gũtura sperms. Na ciambanagĩrĩria na irio. Rĩu ndĩ treatment-inĩ. Yes, sir. Yes, You sir. must Yes, be doctor. eating the proper diet, tondũ raw material rĩ, gatarĩ diet. Oh. Ĩ ni irio raw material cia nĩgetha ũrĩtura kĩndũ rĩ, Ĩĩ. ona ũrĩtura gĩkombe gĩkĩ rĩ, ndũkiuma na clay. Rĩu koguo rĩ, irio ke ngwete mĩthemba 5 ya irio nĩgetha arũme onao Mamenye. mathikĩrĩrie. Number one, mũkarĩa greens nyingĩ, ti indo Greens. cia goro. Greens. Manyeni. Especially nyeni cia rĩrĩ, nĩ ũkuona spinach na itikĩrĩ goro. Nyeni cia broccoli nĩ njega mũno mũno mũno. Ĩnĩ green leafy vegetables, icio ma vegetables. And don't Namba 2, overcook. Matunda. Ĩ icio ciendaga gũstimwo. Matunda twambĩrĩirie na rĩa mbere rĩa ũtindaga o ndarĩ gweta ũgatheka, rĩtagwo ikondo. Of Rĩrĩa course. rĩa Mwangi wa Andũ a Iria. Murang'a no nginya. Makondo na nĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ, mbona makondo ndege yũkaga gũkũ ĩgakua makondo ta mirioni 1 na mũtiramarĩa? Ikondo nĩ rĩega mũno. Kĩndũ ta thamaki nĩ njega mũno. Oh yeah. Kĩndũ ta itumbĩ rĩa ngũkũ nĩ rĩega mũno. Warika kũrĩa nyama rĩ, rĩa ngũkũ ĩrĩa traditional ũkarĩaga kienyeji. Harĩ hĩndĩ rĩu ningĩ tũracokire tũranotice atĩrĩrĩ, maindo mamwe ta cai, tea, especially green tea is number one. Green tea ũkanyuaga tũcaceti tũtũ twĩrĩ twa green tea Mũthenya. O rũcinĩ, no gekĩra hau thĩinĩ o indo iria tũratinda tũkiuga, turmeric, garlic, cinnamon, ciĩkuo. Rĩu nyamũ icio ona irakĩrwo nocio ona irateithĩrĩria andũ matikagĩe COVID. Ĩ o icio na ndimũ. Ndimũ is very good. Nĩgetha twambĩrĩrie process ya gũtura kĩ? Mwana. Mwana, gũtura sperm cell ĩrarikwaya. Icio nĩcio no mũkanyua ũcũrũ. Ũcũrũ ũyũ ũrĩ ũgakorwo na mũhĩa na mwere, indo icio. Tatiganai na cukari tafadhalini. Cukari nĩ ũcinaga. Cukari ũkũikĩraga tũciko twĩrĩ tũtatũ ona kamwe. Tiganai na cukari, instead ĩkĩrai kaũkĩ cai-inĩ wanyu. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, rĩu nĩ twambĩrĩria process. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũkũ mĩrĩre mũthenya. Gwĩciria atĩ ũkũrĩa nuthu kiro ya nyama atĩ na gĩkima atĩ nĩ hĩndĩ wathondeka Mwĩrĩ. hinya wa ũndũrũme, gone. Ndũrĩ It's a ũndũ lie. ũreka. Gũtũraga kamaki na nyama Ĩĩ, choma. Na nyama choma na mĩcuba hau, mĩcuba kwanja, alcohol na cigarettes, thigara nĩcio mũtino ũrĩa mũnene mũno. Tũnoticĩte atĩrĩrĩ, arĩa manyuaga thigara mũno rĩ, na tene kuonekaga tarĩ ĩyo fashion kũnyitanagia thigara na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ona sperm ciao itirĩ mĩting'oe. Aya. Ĩĩ, icaragwo ũguo itarĩ. Koguo Matarĩ. thigara tigana nacio. Nĩ kuongerera kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũkuona nuts ta rĩrĩ ta makadamia. Andũ ta njĩrai atĩrĩ, makadamia manyu mothe mwakũria Mount Kenya ĩratinda Mathiaga. ĩkĩinwo rĩ, mathiaga mothe, mathiaga kũ? Makuagwo nĩkĩ? Ona matiĩtĩkagĩrio makũre wega tondũ mena hinya wa ũndũrũme. Makadamia, korosho, mena ciĩna hinya wa Mediterranean fruits and seeds and the nuts ta iria ciĩtagwo almond, kula hiyo. Ũkarĩa ona rĩrĩ, ona andũ a na haha rũgũrũ rĩ, makĩendete mũno kũrĩa njũgũ karanga. Tukania makadamia, tukania njũgũ karanga, tukania na korosho kidogo, na thabibũ. Tukania indo icio ĩ, ũgaikara ũgĩcinakaga nacio na hinya wa ũndũrũme nĩ ũgũka. Sukari These are the kando. origins. Sukari na pombe na sigara Sukari kando. wacha. Pombe ya kunywa Pombe gani? wacha, sigara wacha. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũciara mwana, ona mwana mũgĩ, no nginya ũcarie folic acid, no nginya ũcarie niacinamide, na icio nĩcio irio icio ndĩrauga rĩ. Hena kĩrĩa ndĩrakorwo thimĩte, zinc, nyamũ ĩtagwo zinc, na nĩ ratinda ĩkĩgwetwo nayo. Zinc is very good, na the B complex, the niacinamide is very good. Indo icio rĩ, na mavitamini macio rĩ. Na thamaki-inĩ tũrenda omega 3, tũrenda A, D 3 and E. Icio nĩcio raw material. Kũu nĩkuo kĩambĩrĩria for both men and women. Ona itumbĩ, nĩgetha rĩrĩtuĩka itumbĩ rĩega rĩa rĩna hinya, atĩ wona ũyũ woka aswing'ĩte, ũyũ ũroka aswimĩte, agakora gĩtumbĩ nakĩo kĩega. Ciathomboca na igaciara mwana mwega. Indo icio ndĩragweta, mĩrĩre mĩega, nĩho kĩambĩrĩria. Let's now come to the treatment, kĩrĩa gĩatũrehe thibitarĩ gwaku, na nĩ wĩkaga wega nĩ kwaga gũtuĩka selfish. Kwambĩrĩria na rĩrĩ, ũtanoka gwakwa rĩa waigua nĩ kũũru rĩ, now then come to my hospital. Rĩu mũndũ oka gwaku rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩĩ wĩkaga? No nginya tũmũthime. Hau nĩ mistake. Weka wega mũno, tondũ atumia macokete kwĩrwo atĩrĩrĩ, ke Clomid ĩno nĩ ũgũthiĩ gũciara. Na mũndũ ũyũ ũrakũhe Clomid rĩ, mũndũ ũyũ ũrakũhe mbũrũgũtũ ĩyo rĩ, ndanathima amenye kana nĩ mũkiha mũhingaru, kana nĩ itumbĩ ũtarĩ, kana nĩ cyst wĩ nayo, kana wĩ nacio nyingĩ, kana ndanathima kana nĩ ũrutaga nĩ ũkoragwo na thakame ya kũigana ya kũrĩo nĩ mwana. Akũhe Clomid wahirana nayo kũ? Amba ũthimwo. Kĩndũ kĩa mbere, tũtũmaga mũndũ laboratory njega, na laboratory nacio cingĩhĩte. Ĩ rĩu ũgakoraga na mwena na mathukuru ma mathukuru ma medical makaingĩha, tũmwe nĩ tũ fake. Koguo rĩ, thiĩ laboratory njega, uga ũthimwo hormones, ũcoke ũthimwo akorwo wĩ mũndũrũme wĩkwo semen analysis na wĩkwo testosterone. Wathimwo rĩ, wamenya karĩa thĩna ũrĩ rĩ, tũkangauge hau. Ona tũgĩkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩa atarĩaga wega, mũndũ ũyũ nĩ njohi anyuaga, tũkĩrĩ na ndawa ciĩkuo, ndawa cia gũthambia njohi. Tũkamĩeheria. Tũgacoka tũkongerera indo icio tũragweta, tũkongerera coenzyme Q10 na mbũrũgũtũ ĩkuo. Mbũrũgũtũ, coenzyme Q10 ĩkuo ya mbũrũgũtũ, kwĩna niacin ya mbũrũgũtũ, kwĩna nyamũ na ciĩho, ona imwe formulated into capsules ciĩkuo. Marĩgĩtarĩ nĩ moĩ, no na inyuĩ marĩgĩtarĩ, promise me atĩ ndũgathondeka mũndũ ũtambĩte gũthima. Kũmũthima. Ũmenye nĩkĩ ũra address. Tiga kũhe mũndũ ndawa cia mahomoni ũtambĩte kũrora kana nĩ homoni ciathogothanire, rĩngĩ nĩ homoni akĩhũthĩra ndawa cia kũbanga ũciari, agĩthecwo cindano ya mĩaka 10. Wathecwo cindano ya mĩaka 10 rĩ, kana wĩkĩrwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Norplant, ĩkĩrwo na gũkũ rĩ, wĩkĩrwo icio implants rĩ, rĩu rĩ, githĩ ndũĩ nĩ reverse yekwo ya ũtumia waku? Rĩu rĩ, no nginya twambe tũrore rĩrĩ, nyamũ ĩno ũrekĩrĩtwo rĩ, na rĩu nĩ waruta rĩ, na nĩ waikara mweri rĩ, ti ũmwe, nĩ mĩingĩ, nginya ĩthambio yehere mwĩrĩ-inĩ. Rĩu kĩrĩa marĩgĩtarĩ mekaga rĩ, marĩkia gũthima mona nĩ homoni itarĩ njega rĩ, homoni ciĩkuo cia mbũrũgũtũ. Makora nĩ tube block rĩ, nĩ kũrĩ njĩra cia kũhingũra tubes. Na unfortunately, na nĩ ngũcokera haha, na nĩ njugaga maita maingĩ, tubes, kũblocka tubes nĩ ũndũ nĩ ũgĩire na discharge ũtarathondeka, nĩ kũgĩire na Trichomonas vaginalis, nĩ kũgĩire na chlamydia, nĩ kũgĩire na gonorrhea, na ndũramĩthondeka. Koguo rĩ, gũtirĩ tube atĩ mũndũ ũciaragwo ate a- blocked kuma kĩambĩrĩria, no harĩ gĩtũmi kĩngĩ. Hau rĩu ndarigia naho rĩ, no nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ultrasound scan. Ultrasound scan na nĩ twĩkaga ona ya arũme, tũgeka iwaru-inĩ, tũkarora kana iwaru rĩ nacio nĩ irathĩa. Nĩ irathĩa kĩthĩi kĩu kĩoni. Wona warĩ ikondo rĩ, nĩ rĩrathiĩ gũkonivatwo from the food, the coenzyme Q10, from niacinamide, nĩ ĩrakonivatwo to spermatid. He kĩndũ gĩtagwo spermatid, spermatogonium, ĩgathiĩ ũguo ĩthiĩte nginya ĩrĩgĩtuĩka mature sperm cell. Yauma irio-inĩ rĩ, yonana na mahomoni ma mũndũ icio ndĩreta coenzyme Q10 rĩ, yonana na mavitamini rĩ, yonana na mamineral ta macio tũreta zinc na cobalt na copper rĩ, nĩ konivatirwo yatuĩka hinya wa ũndũrũme. Nĩ Process kũrĩkĩrĩria. Ĩyo ĩrekererio. Tutuike natural. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ Aya, narua ũngĩmathondeke- atĩa? Yeah, one hour is over. Ĩĩ. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũkũrĩkĩrĩria tondũ ũngĩmathondekera haha othe. Ĩĩ. Na nĩ tũrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũregete kũrĩkia thibitarĩ nĩkĩ tondũ rĩu nĩ Nĩ tũraka na ningĩ rĩ, nĩ tũrĩ kũndũ kwa kũriba andũ, nĩ tũrĩ thibitarĩ tũiguanaga nacio. No tũiguane na Nairobi Hospital, Aga Khan. Twenda kũmenya Nĩ rĩu rĩ ĩkarĩka rĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraka na ĩ hakuhĩ kũrĩka, ĩ hakuhĩ mũno kũrĩka. No rĩu in the meantime rĩ, mũndũ ũkwenda kũnjarĩria na ti thimũ, tũtingĩhota gũthondekana na thimũ. Arata akwa, please, onakorwo no thimũ rĩ, reke wandĩke SMS, ona yaikara thikũ 2 no ũgacokerio. Ona kĩrĩa twendaga kũmenya nĩ rĩrĩ, wonekaga kũna rĩ? Oh, ĩ gwa kuoneka nĩ ũndũ nĩ njũrũraga mũno, no gwa kuoneka rĩ, nĩ handũ hetagwo atĩrĩrĩ, Coffee Plaza, o haha kũrĩa kwarĩ factory cia kahũa rĩ. Haha ha Wanjirũ. Ha Wanjirũ, kanitha-inĩ ya Wanjirũ. Kanitha-inĩ ya Coffee Wanjirũ. Plaza rĩ, kahũa gathira rĩ, magĩkomborithia kĩ Nyũmba. Nyũmba ĩyo ndĩ hau mezzanine floor. Na ica ikuhĩ rĩ, nĩ tũrerirwo nĩ andũ a Thĩka na Central tũthiĩ Thĩka. Koguo he handũ naho twĩna handũ tũngĩonera mũndũ harĩa kũnyitana na stage ya gũthiĩ Makongeni, harĩa hetagwo White Line, mũkĩra ũyũ wa bara rĩ, harĩ nyũmba ĩtagwo Steady View, Stadium View, Steady View, handũ haikaraga athuri manyuaga gacai. Hau thĩinĩ rĩ, he handũ haretwo Meditech surgery. Meditech ĩyo rĩ, nĩ ngoragwo kũu hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ, o hwaĩ-inĩ. O mũthenya? O mũthenya kuma thaa 11 Ũkoragwo nginya thaa Meditech. 4 cia ũtukũ. Ũkoragwo Thĩka? Ĩ, Thĩka. Rĩu ndĩ njĩra ya gũthiĩ na kũu site-inĩ na kũu tũraka. Ĩ, rĩu koguo ndigagĩrĩria Thĩka. Na nĩho most stable. Ĩ, ona gũcinda gũkũ Nairobi. Na ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, maingĩ marĩa matũmaga andũ mage twana rĩ, nĩ kwĩreherera, nĩ mũrimũ wa kwĩreherera. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩagayũkanĩtie, by the way, wa ngeci. Mũrimũ nĩ ũrimũ, mũrimũ, mũrimũ nĩ kĩndũ kiumĩte ũrimũ-inĩ. Kwaga Ũrimũ kũmenya. wa kwaga kũmenya, nĩ kũrega, kwaga kũrĩa wega, nĩ kũnyua njohi, nĩ kũgucia thigara. Mũrimũ ũcio nĩ ũrimũ. Gĩgĩkũyũ-inĩ, angĩkorwo nĩ ũngai, maugaga ndwari. Ndwari rĩ, ti ũrimũ. O ti mũrimũ. Ĩĩ, ndwari ta rĩu mũndũ kũgũrũka rĩ, ĩyo nĩ ndwari. No ĩno ya na ti kũgũrũka nĩ ũndũ wa bangi. Gwĩ kũgũrũka kũngĩ ũcokete gũka kwa ũrimũ. Mũrimũ nĩ rĩrĩa wahũthĩra ũrimũ wa gwĩka ũmaraya. Nĩguo, true. Mũrimũ nĩ rĩrĩa wahũthĩra ũrimũ wa kũnyua thigara ũgĩkanagio ũkĩmenyaga nĩ njũru. Mũrimũ nĩ rĩrĩa wahũthĩra ũrimũ wa kũnyua bangi ũkĩragwo nĩ njũru, nĩ gũgũthatia. Mũrimũ nĩ rĩrĩa wagĩa na discharge. Ũrimũ-inĩ rĩ, ũkarega gũthiĩ thibitarĩ, ũcio nĩ ũrimũ, mũrimũ. Haya, nĩ wongererwo ndagĩka 10 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa ũrimũ, tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩka 10, si ndio? Nĩ ndakena mũno tondũ nĩ hĩndĩ ngũkĩtwo nĩ ũgo. WRC nĩ safari na ndĩcokereirie rĩngĩ, na rĩu mũico macindano marĩa mahanĩkĩte 2202 nĩ macokete mwaka ũyũ, na ndereba arĩa marĩ macindano-inĩ maya maumĩte thĩ ng'ima. Ngari cikanjia thabarĩ kuma KICC mweri 24 mweri ũyũ, ũcio nĩ Thursday, cirorete Kasarani, cicoke ithiĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nginyagia mũthenya wa mũico Hell's Gate mweri 27 June. We wĩ ndereba ũrĩkũ, kana nĩ ndereba ũrĩkũ ũrenda ahotane? Kwĩna ndereba ingĩ, kwĩna John Ng'ang'a, kwĩna Stephen Mwangi, Nzioka Waita, Edward Maina, Jeremy Wahome, Andrew Wanyoike, Josiah Kariuki, Maxine Wahome, Kartundo na acio angĩ othe.